No muthenya ta uria ungi kuri atumia aya nyundu guoko makimatha wira-ini aingi mangiona tari wira wa arume tu marahura mahiga kware niguo mone gia kuria. Uyu ni nyina wa ciana ithatu na aha niho arutaga mugate wake wa o muthenya. We ndoi wira ungitiga kuhura mahiga kware-ini. Maciaro ma wira uyu ni maingi, mundu angiitikia na etikire ati kuhura mahiga no ta wira uria ungi. Wira ni wira na mwisho wa wira ni uria mundu aheagwo uhotaga kuona kindu gia kuria. Mundu atige gweterera muthuri to muthuri ni athiaga na akaga agori nyumba mugatuika kurarira matige guikara nyumba maumire turute wira nigetha tuhote guteithania. Na ona gutuika muthenya wa umuthi ni wa gukungwira atumia o matiuyu guo. Na tari wona ithuĩ tiga nundu murauga horo umuthi ni gwa atumia ri ithuĩ na tutiririkanaga. Uria urugamirire kware yo akigathiriria atumia acio ta andu mekio muno ona gutuika ni mageragira mathina maingi. Uko ngikori kigunda ndungiona gia kuria no kuinuka kurikana na uria mararuta kuhura kakoto gaka kao kana wira tu twaruta mahiga guku tiendaga mundu kigunda. No tuhoe thirikari turehere matinga guku tondu mabundi maitu nigetha tuone maicũhio maya ni maremetwo ni kuhura to ni guthikaru na mai makaingiha kuo muno. Ndumiriri ya atumia aya ni huthu ati wira ni wira na kiria kina bata ni kiria mundu arainukia hwaini. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.